tũgĩthathaũra magathĩti. Thaisho gwanethi na sharana nuthu omothi na muthenya wa keri ni mweri 30 mweri wa Septemba tukirora maria ma gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrora maria mahetwo rĩtũkatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ithatũ iria ngoragwo nacio ro muthenya gatheti ya Daily Nation ngano rwa page 1 nĩ ndeto yake ha ũhoro wa family hakuhĩ ngima gũthirĩra mũtino-inĩ ũmwe wa barabara. Gatheti-inĩ kandĩka Shattered Lives, gatheti-inĩ ratarĩria ũrĩa family ĩno ĩroimĩte o kũrĩa Mũrang'a marathi ya kũrĩa mwena wa Laneti na Ikuru marathi ya kuona tata wao arĩ mũrwaru no na matina kinya. Muthia nĩ atĩ ngari ĩrĩa mararĩ nayo nĩ ĩracokire kũhũrana kĩongo gwa kĩongo na rori andũ 16 othe a family ĩmwe. Andũ acio marathirĩra mũtino-inĩ ũcio wa barabara. Kiu nĩ kĩũndũ kĩratarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard nayo Obel Flawed Genius, gatheti nĩ ratarĩria ũhoro wa Professor Obel nĩ arĩkĩtie gũkua arakwĩrĩire gũkũ Nairobi arĩ thibitarĩ thutha wa gũkorwo na thĩna mũnene wa cancer ya mũthiori. Ũyũ nĩ Professor waneka maũndũ maingĩ aririkanagwo kuma hĩndĩ ĩrĩa athondekete ndawa yetagwo Palomega. Hĩndĩ ĩno nĩ ndawa ĩrĩa oigaga atĩ nĩ ĩracoka kũrigita na ĩkahonia arwaru a mũkingo. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkingo warĩ thĩna mũnene mũno, hĩndĩ ĩrĩa mũkingo na andũ matahotaga kũutaũkwo wega. No kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩacokire kũrehe thigithigi, ndawa ĩyo ĩkĩhũrwo ĩgĩcoka ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ĩgĩcoka ĩgĩtindĩkwo mũno na ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ World Health Organization, ĩkĩrwo ti ndawa ĩkinyanĩire gũkorwo atĩ ĩkĩheo arwaru a HIV kana arwaru a mũkingo. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio. No aletwo Floyd tondũ anagĩkorwo nake na ũmoci wake na ũtingiaru wake he hĩndĩ oete mũcinga gwacoka gũtuĩka atĩ anga nĩ magiana na mũtwarithia wa matatũ, anga nĩ amũratha, anakorwo na thigithigi ciĩgiĩ ũgucanĩri wa maũndũ marĩa metagwo scientific wars. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ya People Day, Ruto the bad boy of politics who warned about. Gatheti nĩ ratarĩrio ũhoro wa President William Ruto na kamwĩta bad boy of Kenyan politics. Ati President Uhuru Kenyatta, gaka nĩ kaũndũ andũ moĩ. President Uhuru Kenyatta nĩ erĩte andũ ũhoro wa kwĩhũga gũthura President William Ruto. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ marĩ gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto twarĩra tarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Professor Obel nĩ arĩkĩtie gũkua. Obel akuire mũthenya wa Jumamothi na arakuire thutha wa kũgiana na cancer ya mũthiori. Obel nĩ aratuire na ngumo nene kuma hĩndĩ ĩrĩa oigĩte atĩ nĩ arugũria ndawa ĩngĩhonia mũkingo. Ĩno nĩ ndawa yake ĩrĩa ĩtaga ya Palomega. Ũndũ ũyũ wa ndawa ĩno yake nĩ wacokire kũgayania andũ mũno, nĩ kũrĩ arĩa moigaga ndawa ĩno nĩ ĩraruta wĩra, arĩa angĩ magacoka makoiga nĩ matũhũhũ araria. Arigitani arĩa aingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ macokire kũregana na ndawa ĩno yake. No gatheti ĩno raiga arwaru amwe HIV na AIDS arĩa matarĩ na mwĩhoko ũngĩ. Ũyũ nĩ mũrwaru gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ angĩona. Aya nĩ mathiaga kũgeria ndawa ĩno yake, hihi nĩ magetha mone kana ndawa ĩno yake ũgwĩrĩrwo nĩ ĩraruta wĩra kana ĩkũruta wĩra. Ũririkane mũndũ arĩ mũrwaru athiaga akahuria kamwene kana kaũndũ karĩa kangĩcoka gũtuĩka nĩ gekũmũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Mĩaka-inĩ ĩno ya 1990s AIDS kĩarĩ gĩkuũ kĩũru na gĩkuũ kĩa ruo. Andũ nĩ twaiguaga ũrĩa marwaraga magacoka makehĩrwo magacoka magakua gĩkuũ kĩa magigi na gĩkuũ kĩarĩ na ruo mũno. Na ũhoro wa mũkingo ndwamenyekaga wega, koguo andũ maragia maũndũ maya ma AIDS na maũndũ maya megiĩ mũkingo andũ nĩ tamaragia na mĩhehu. Obel akuire mũthenya wa Jumamothi na akurire thibitarĩ ĩmwe gũkũ Nairobi. Ndeto nĩ iroiga atĩ ati Professor Obel agathikwo Oktoba 11 na agathikwo gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Butura. Ndeto nĩ iroiga atĩ Obel nĩ arathĩnjĩtwo, koguo nĩ arathĩnjĩtwo, no atĩ athĩnjwo nĩ acokire kwaga gũtiga kura thakame, koguo nĩ thakame athĩnjwo acokire kura mũno na akiura na agĩcoka nginya gũkinya handũ ha gũkua. Obel atiga atumia ake 3 na ciana 6. Mũtumia wa mbere gatheti ĩno raiga etagwo Imelda na Marwa, arĩ administrator magoti-inĩ tene no nĩ athire retire o mwaka wa 2005. Ũyũ nĩ mũtumia wĩna ciana 3. Wa kerĩ nake etagwo Mary Obel, ũrĩa nake nĩ retired nurse na ruta wĩra kũrĩa Kenyatta National Hospital. Na kũratuĩka ũyũ wa kerĩ nowe tu mũtumia Obel ekĩte nake ũhiki wa kanitha, acio angĩ nao ekĩte na ũhiki wa kĩndũire. Mũtumia wa gatatũ nake etagwo Joyce Obel, o nake kũratuĩka aratigirwo na ciana 3. Ũguo nĩ ta kũronania mũtumia wa kerĩ ndagĩire mwana, ena ciana 6 cia mũtumia wa mbere na mũtumia wa gatatũ. No Obel nĩ tagĩtũkĩtie ithe tondũ nake ithe ũrĩa wamũciarĩte arĩ na atumia 21. Gatheti nĩ gathĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ maya mothe. Obel aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Bal Obel kũrĩa mwena wa Nyanza, aciarĩirwo Oktoba 11 mwaka wa 1946. Ndeto cia arĩa mamũĩ iroiga atĩ Professor Obel
ararĩ mũndũ ũtararĩ na itherũ maũndũ-inĩ megiĩ ũrũmĩrĩri wa watho na maũndũ megiĩ mũtaratara ũngĩrendire mũhĩtania nake nĩ ũke ũregenyũke na weherere mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo kũrĩ we. Watho ũrarĩ watho na gũtirarĩ ũhoro wa gwĩciria atĩ no ũkorwo ũgĩtagarara mũtaratara. Gũtagarara mũtaratara nĩ ũndũ ũngĩratũmire mũhĩtanie na mũranwo na njĩra nene mũno. Oho nĩ kũratuĩka atĩ Obel nĩ mũndũ ũrendete kwĩikaria arĩ o wiki, ona gũgacoka gũkerwo atĩ ndararĩ arata, gũtirĩ mũndũ wa mũceragĩra, ndaceragĩra andũ. Obel kũratuĩka ndaceragĩra mũndũ oro no mwe ũĩkaine. We oimaga mũciĩ agathiĩ wĩra agacoka mũciĩ, ona gũtirĩ kũndũ ageraga hau gatagatĩ-inĩ. Arata kũingĩrana nao, gaka nĩ kaũndũ atendaga na kaũndũ atarĩeka. Ndarendaga maũndũ maya ma mũrangano na maũndũ maya ma gũtinda andũ maingĩranĩte. Ngathĩti ĩno agacoka ĩkoiga ndarĩanyua njohi, ona irio ndararĩaga mũkawa-inĩ. Maita maingĩ arendaga kũrĩa irio o gwake mũciĩ. We arendete kuma wĩra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa arakĩrutaga wĩra agathiĩ mũciĩ direct nĩgetha arĩe irio, na irio iria arendete mũno nĩ ngima na thamaki. Mũratawe tu ũrĩa kũratuĩka nĩwe ũroneka mũratawe arendete nĩ sister yake mũkũrũ wĩtagwo Paris Duba. Kũratuĩka ona ngari ciake hĩndĩ ĩrĩa atua kũheana ndarendagia, araheaga sister ũyũ wake wĩtagwo Paris. Nobel nĩ aragĩthiĩ retire, arakĩrĩ mũthuri mũkũrũ. Kuma athiĩ retire, ngathĩti ĩno raiga aratindaga mĩciĩ ĩno yake, ũmwe wa mũciĩ wake wĩ kũrĩa mwena wa Lavington, na mũciĩ ũngĩ wĩ kũrĩa mwena wa Roresho. Atĩ gũkũ nĩkuo aracenjanagia, agathiĩ Lavington agacoka agathiĩ kũrĩa Roresho. Mũno aratindaga agĩthoma na kwandĩka. Gũthoma nĩ ũndũ ũrarĩ mũtũrĩre-inĩ wa Professor Obel. Gũthoma na kwandĩka nĩ maũndũ matũire thakame-inĩ yake. Ndawa ĩno yake ndagweta ya Palomega nĩ arutaga wĩra. Ketoigire haha. Ĩno nĩ ndawa yamenereirio mũno nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na ĩgĩcoka kũmerererio na gũkĩrĩrwo nĩ WHO, na ĩgĩcoka ĩkĩrwo nĩ matũhũhũ atĩ ndĩngĩcoka gũtuĩka nĩ kĩhonia kĩa mũrimũ wa mũkingo. No mwandĩki kana mũndũ wandĩkĩte ngathĩti ĩno ena rũgano rwa mũtumia, na mũtumia ũyũ aramwĩta Dorcas, no kotirio rĩtwa rĩake no aramwĩta Dorokathi. Na mwandĩki wa ngathĩti ĩno ndaraheana rũgano rwene, arandĩka rũgano rwake we mwenyewe ũrĩa matwaranire na thabarĩ ĩrĩa mathiĩte na mũndũ ũyũ ũretwo Dorokathi. Mwandĩki ũyũ aroiga mũthenya ũmwe nĩ ainũkire kwao kũrĩa mwena wa Kisumu, anga no kwarutaga wĩra. Akinya kĩhingo-inĩ gĩa gwake akorire andũ, na agĩcoka kũingĩra gate-inĩ hau agĩkora mũtumia warĩ mũhĩnju, mũtumia wathũkanĩte mũno nĩ gũtindĩkwo nĩ mũrimũ. Nĩ ta arĩ rũa rũtheri rwarĩ mahĩndĩ-inĩ, koguo nĩ mũtumia wahĩnjĩte na agacoka gũtindĩkwo nĩ mathĩna marĩa arĩ namo. Ahumbĩranĩtio na macuka agacoka akaigwo thĩ etereire, na mũtumia ũyũ kũratuĩka nĩwe mwandĩki ũyũ ndakorwo ngiuga areta Dorokathi. Mwena-inĩ ũyũ wake mũtumia ũyũ akometio thĩ, mwena-inĩ ũyũ ũngĩ nĩ harũngie mũndũrũme mwĩthĩ, na mũndũrũme ũyũ mwĩthĩ nĩ kũrĩra arĩraga. Mwandĩki ũyũ nĩ acokire kũria mũndũrũme ũyũ akĩmũria, inyuĩ mũrĩa na nĩkĩ mũreka gũkũ gwakwa? Mũndũrũme ũyũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩ njathĩrĩirwo njũke kũrĩ we nĩ mũndũ oĩ atĩ ndoka harĩ we nĩ ũgũkorwo ũkĩndeithia. Ũyũ ũkomete haha nĩ my sister, na my sister nĩ aikĩirio cira, na gũtirĩ mũndũ ũrenda ona kũmũkuhĩrĩria, gũtirĩ mũndũ wendaga kũmuona, gũtirĩ mũndũ wendaga kũmũthikĩrĩria. Cira na kĩnjaruo nĩ kuuga kĩũndũ kĩhana ta kĩrumi kana kĩũndũ gĩa kũrogwo. Ũguo mũndũ ũyũ brother ya mũirĩtu ũyũ ũgĩkomete haha eraga mwandĩki wa rũgano rũrũ rwa ngathĩti atĩ sister yake nĩ korogwo arogetwo. Mwandĩki ũyũ wandĩkĩte rũgano aroiga nĩ acokire gwĩcũrania mũno na akĩona matigũthiĩ na mbere na gũikara nja. Akĩhingũra mũrango wa nyũmba yake akĩmera maingĩre nyũmba thĩinĩ, me nyũmba thĩinĩ nĩguo acokire kũmoria akĩmera angĩgĩkorwo nĩ kũnyugutĩrwo anyugutĩirwo rogire mũrona mũke gwakwa nĩkĩ. Mũndũrũme ũyũ nĩguo acokire kũmwĩra atĩ niĩ njĩrirwo ndoka kũrĩ we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka na we no tũteithio. No ũrĩa kwarĩ Dorcas ti korogwo arogetwo, arĩ na mũkingo. Family yake nĩ amũthinĩkanĩtie mũno, na family yake ndiendaga kũmuona. Ũririkana ĩno nĩ mĩaka ĩrĩa wĩna mũkingo nginya ngeithia, andũ matiendaga gũkũgeithia, andũ matiendaga gũkũrora, ona andũ mangĩakuire. Ũririkana hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mathikagwo na mĩnyore, andũ nĩ marĩ na maũndũ maingĩ mũno matataũkagwo megiĩ mũrimũ wa mũkingo. Mũndũrũme ũyũ kũratuĩka nĩ atarĩirie mwandĩki wa rũgano rũrũ atĩ family yoigĩte Dorcas nĩ ahĩtĩirie ngomi ciao, spirit atĩ nĩ ahĩtĩirie ngomi ciao, ũguo abatiĩ gũkorwo agĩthinĩkanio nĩgetha agakuĩre kũraya. Family ya Dorcas nĩ yonaga mũndũ ũyũ athiĩ na mbere na gũikara atĩ ahota kũmarehera kĩng'ũki gĩkĩ nakĩo, ahota kũmarehera marĩ family yothe. Mwandĩki wa rũgano rũrũ mũthia aroiga atĩ ndahotire gũikia family ĩno kana ndahotire gũikia mũtumia ũyũ na mũrũ wa nyina, ndahotire kũmaikia nja. Mambĩrĩirie gũikara na mũtumia ũyũ arĩ o mũrwaru na mũrũ wa nyina, magĩthiĩ na mbere na gũikara nyũmba yake, tondũ ndangĩamerire moime, ona nĩ amenyaga aya mangiuma nyũmba yake matiarĩ na kũndũ gwa gũthiĩ. Magĩcokire gũikara gũkũ makĩheaga mũrwaru ũyũ tũirio na ũcũrũ, na mwandĩki wa rũgano rũrũ aroiga atĩ nĩ acokire gũkũrana atĩ thĩna ũrĩa warĩ na mũtumia ũyũ nĩ thĩna wa mũrimũ wa mũkingo. Mũtumia ũyũ arĩ mũthiru,
Kuratuika ati yurite iroda kanona kayura iroda mwiri wi wothe iroda ciahanaga tari cia kuhia ni mai mahiu ona ni kuratuika ati ni anungaga na gugeciririo hi ni iroda ici cianungaga ona andu amwe ta nyina muciari amwiraga ati mutumia aranunga ni undu wa iroda ari nacio ati thiini wa nda. Mwandiki uyu wekora ni mundu wa kiumagarangite ni mundu wa githiangite ona noko keretwo ati mutumia uyu agikorwo agitwarwo gwake. Ino ni miaka iria mundu wokaga Nyairobi kana mundu wari gicagi na gakari ona gwokayo maundu mothe na nikio mutumia uyu ari murwaru atwaritwo kwa mwandiki wa rugano ruru. Mwandiki uyu agikimenya ni mukingo na ni akiguite horo wa Professor Obel na daweno yake ya Palomega. No mutumia uyu ndangihotire guka tondu ari murwaru muno. Ogwo mabire kumutuberia nginya nigetha akorwo ena kahinya ga gwicoka gutwika ati no ime thabari ya kuma Kisumu oke nginya guku Nyairobi. Mamutuberia na mamurora muno hindi ira monire ni agia kahinya. Mwandiki wa rugano ruru ni onire amurehe guku Nyairobi na ona na kahinya gaka ni acokire kuona bado barabara ya kuma Kisumu guka Nyairobi ni barabara ndaihu na hindi ino ene barabara ino ya ihoire marima. Koguo ni onire mutumia uyu ndangihotire guka na ngari kuma Kisumu nginya guku Nyairobi. No ningi matingiathire na mbere na kuiga mutumia uyu oro ogwo mucii. Koguo mwandiki wa rugano ruru aroiga ati moire ndege o nginya guku Nyairobi. Makinya Nyairobi ni amutwarire clinic ya Obel yari haha City Center. Professor nio kiria githima mutumia uyu na nima mutumia ari na thina wa mukingo o tore mwandiki uyu eciritie na professor agicoka kiuga ati ni kurigita mutumia uyu ni amuheire dawa ino yake ya Palomega na agicoka akimera mamuhe matunda akimera mamuhe nyeni nyingi na akimera mahe murwaru mai na dawa kuratwika ati mahe to dawa nyingi takato ni ngima. Mwandiki uyu aroiga ati hau niho ambiriirie thabari ya guteithia mutumia atoe wega. Ririkana uyu ni mutumia atoe ni mutumia arehirwo mucii no riu ni ikara na mutumia atoe wega agithia na mbere na kumuhe dawa ino ni dawa ati yari ya green. Thiko cia mbere mutumia uyu ona kumeria dawa ndahotaga ageragia kumeria gaita maithori ni undu wa ruo. Ni ukuririkana uyu ni mutumia wari na iroda nyingi muno kanua na hihio na rurimi na agakorwo ni araremwo ni kumeria ona nginya mata na ni akinyaga handu nginya akaremwo ni kuhihia. Maita maingĩ ona kumuhe dawa kuratuka mamuheaga mamunyitiriire mamukometie na ngara. Maitho make makinyite handu makahorokera makorira na thiini. No mwandiki wa rugano ruru aroiga we ni ecokire kwihita na akiuga eguthie thabari na mutumia uyu nginya muthia. Muthenya umwe mwandiki uyu ni acokire kurora mutumia uyu uririkane ni atiga mutumia uyu agagithie wira ringi akamutiga na brother yake. Koguo muthenya umwe ni athire kurora mutumia uyu athie agikora mutumia uyu wa mbere ndaranunga na agicoka akiona ironda iria ciari nyingi iromo cia mutumia uyu ironda cia kanua akiona ironda ici ni ciathirite. Githikiririe mwandiki wa rugano ruru ni rugano ruraihu aroiga ati Dorcas ni ahonire ona muthenya wa mothe ari muoyo. Mwandiki uyu aroiga ati Dorcas ona ni acokire gucoka thukuru koguo ari mundu ngiathomire kana mundu wari thukuru na agicoka kurikia degree yake ya masters. Muthenya wa mothe Dorcas ni murata wake arutaga wira wake wira kambuni-ini imwe ya multinational kambuni yake mabũrũri ati ona ena ciana inya ona he undu ungi wacokire gwikika. Family ĩrĩa yamuteanitie agakuire kunaya amwe ni macokire gucoka kuri we nigetha mahe uteithio ona ciana imwe cia family ni othomithitie. Mwandiki wa rugano ruru aroiga ona undu to ucio aroiga ati ni acokire kuoya arwaru angi ari acokire kumenya ni mahatireirio ni thina toyu akimatwara kwa Professor Obel. No aracoka akoiga ati hehindi gwakinyire Obel akihurwo muno agikinya handu ni undu wa gutindikwo muno akihinga thibitari yake iri ari guku City Center agithie kurutira wira gwake mucii kuria mwena wa Rodesho. Mwandiki wa rugano ruru ni amucereire o nginya kuria mwene kuria mucii kuria thiete na hindi ira maragia akiuria Obel no woririe muiretu ahana atia. Uyu niguo acokire kumwira ati muiretu ni mwega biu na nditamuhonu ona ni ahikire ena ciana igiri hindi ro akire na ciana igiri muthenya wa muthe ndoiga ena ciana inya. No mwandiki wa rugano ruru ni acokire kuria Obel ni kindawa ino yaku na ni nyonete kiruta wira yacoka gutwika ni irahurwo na igokirirwo na njira nene o ati Obel amwirire undu umwe ati amwirire kambuni cia dawa iria muno thiini wa thi na nyingi ni kambuni cia ruraya itingienda kuigwa kwi dawa ya mukingo ithondeketwo ni mundu kwanja mundu wa kuma bũrũri mundu mwiru giki ni kiundu gikuhurwo muno. Ati Obel na ni agire ati dawa ino ni kuhurwo nginya coke gutwika ni anino no akiuga korwo dawa yake oimite mabũrũri ma ruraya ni agiagite ngumo na dawa ino ni ngiacokire gwitikirwo no muno. Hihi mukingo utari na dawa niyo yari biashara iria njega kuri kambuni ici ithondekaga dawa koguo no korwo kihonia kia dawa yake no
no kogetia kiendago Obel ni eritwane ne formula da wake no ni aregire no igagati athondeki ada wale nene isi kambuni da gweta cia mabũrũri ma rũraya isi nene ati ne mendaga amahe formula ya dawa ĩno yake no Obel no igagati amahe formula no kumuraga nigetha acoke gutwika giki ti kiundu agacoka kwehere gwetia ringi kana nigetha akiherere maundu maya mothe thutha-ini Obel ni macokire kunyitanira kuruta wira oro uyu wa guthondeka dawa na Dr. David Koech uria wari wa ruhonge rwa KEMRI Koech ni wokire ningi na dawa yetagwo Kemron iria gwacokaga gutwika ati ona yo ni acokaga gutumberia na korora na hihi ona kuhonia aria mari na mathina maingi maria marehagwo ni HIV ota Obel ona Koech ni acokire kuhurwo agicoka agitwarwo magoti-ini agicoka agitaho indo ciake ciothe akigia depression na agicoka akigia stroke no gwacokire guthitangwo na maundu ma corruption akiohwo na arekio no gukua akuire Obel athomire University of Nairobi agicoka agithie kuria London University maundu macio make mothe ni maheanitwo mwandiki wa rugano ruru we aroiga andu aria angi makimenereria dawa ino we nionete dawa ino ekeruta wira gathie nabire na maria megathiti ya The Standard gicigo kiu ingi wakura gicigo kia Mount Kenya ne gicigo kina thukanio nene cia giutati-ini kuratwika ati riu ona ici ni ngucanio iguthi nabe na kwehereria na iguthi nabe na kwehereria oria turakuhereria ithurano cia mwaka wa 2027 thaa icio kwina ngucanio nene muno na nganja ciigie no koigi iretagwo Kingpin ne kurariga no koigi gicigo kia Mount Kenya na ne kurariga no fatie gukorwo akihe Mount Kenya mwerekera wa giutati gatagati ka Rigathi wa Gachagua na Uhuru Kenyatta maundu maria maragucanirio ni mumaya thaa icio kwina ngurutano nene muno ciigie kaundu gaka ndagweta ona ne kuratwika ici ni ndu ciambitie gutiga gutwika ngurutano ikambia kuhana tari ngucanio na ni iracoka gutwika tari bara ino ni bara ironekana guthie nabire na kwiha ugwati uria wi haha ni ati Mount Kenya irorete gwatukana na gutire mundu ungi ukuguneka hindira Mount Kenya igicoka gutwika ni atukana otiga President William Ruto ne akoragwo kana no akorwe na wendi ati Mount Kenya ngikode kumuhe kura ikorwo ndegaitirira kura ciayo ciothe hari mundu umwe President William Ruto agienda gicigo kia Mount Kenya gikorwo gitiraria na mugambo umwe na maundu ma gicigo kia Mount Kenya macoke gutwika ni maundu manyaga na oro uguo Gachagua we ni arageretie muno gucokania gicigo kia Mount Kenya na kuga no nginya Mount Kenya igagikorwo ikiaria na mugambo umwe nigetha igatithie President William Ruto no de tunero igate gucoka kwa Uhuru Kenyatta gicigo kia Mount Kenya giki ni kiundu kiharaganirie Gachagua gitama giki na giki ni kiundu kiharaganitie maundu na ni kugite na njira ya gutukanirwo gicigo-ini kia Mount Kenya Uhuru ni atukanirie maundu na agitukania andu thutha wa NDC ya kiama kia Jubilee ya muthenya wa gatano na hindi ino kuratwika giki ni kiama kiria gikoretwo kionekana giakoretwo gikioneka kagithiete nabe na kuherereka no ri ni kuoneka Uhuru Kenyatta ni arenda gucokia urugari wa kiama giki kia Jubilee na muno gicigo-ini kia Mount Kenya na hindi ya NDC ya kiama giki niguo kiama giki kianinire nganja ciothe ciegi haria kiama giki kiigite Fred Matiang'i kwina uhota kwate Fred Matiang'i hota gukorwo akinengerwo utongoria wa kiama giki ndeto ni ikoretwo ikirwo ati Fred Matiang'i niwe muhuraniri wa president wa kiama giki kia Jubilee Cleophas Malala one deputy party leader wa kiama kia DCP ni araiga ati Jubilee niwe rehete mathina maria megicigo-ini kia Mount Kenya tondu Jubilee handu ha gwiciria thuni President William Ruto Jubilee reciria thuni Rigathi wa Gachagua na koiga ati Jubilee yukite ina itanya rimwe tu na itanya riri ni gutinia Gachagua meri kana ohihi ona komuninokia ona Malala agakinya handu akoiga Jubilee ni huiru barudune Robert Boy wa Kathiani ona kanongwa aroiga Jubilee ni kiama gitani mwena wa mung'ethaniro hihi arageria kuga ni kiama ke mwena wa President William Ruto na koiga gutiramakania huiri baro ni aragire ku huiri baro one korwo ina rangi tofauti nona KJB muturi ni aroiga we darona haro darona thigithigi ni ciake na koiga Jubilee na kioto gia gwika oria ikwenda tondu giki ni kiama ota ciama iria ingi Jeremiah Kioni na kenya aroiga andoma aria marenda mung'ethaniro ukuro kenyitana ni otha icio marokirira Jubilee na koiga andu ya mena uhinga tondu hindira Jubilee ari na mathina ni metuaga uria mari arata Jubilee no riu mona Jubilee ni ambia gwicokaniriria makambia gwikia miario miriru na Kionia koiga ati ni tene muno mung'ethaniro kwambiriria kwaria no umwe gakorwo akinengerwo tigiti wa kuhuranira president ari wa mwena wa mung'ethaniro Kionia roiga ni tene mung'ethaniro gukorwo giciria ati no fati gukorwo akinengerwo tigiti wa mwena wa mung'ethaniro na koiga ginya riu omoya ati mundu no umwe tu ugite ni arenda gite kia president na makoiga mundu uyu ni Matiang'i gatheti no roiga maundu maya ma gucanio na bara gicigo-ini kia Mount Kenya ni meguthi nabe na kwehereria no muno giki ni kiundu kingicokereria njatukano gicigo-ini kia Mount Kenya na gikone gukuge na njatukano gicigo-ini kia Mount Kenya mundu no umwe ugukorwo akiguneka na mundu ro kuguneka ti ungi ni President William Ruto gerekia
Amale magatheti no ya The Standard. Ruto University ni marutite mukana wa gukora makigirira mugomo wa lecturers ona ode marega ne mekwigira mugomo oyo ageko thirikari de gukorwa igitashukia ikinya ria kulina mugomo oyo thirikari ifati gukurekera ikiriha lecturers mishara nigetha metekere gucoka wira. Lecturers ni mehitite makoiga matigo coka wira-ini matarihitwo mathire mao ma mishara maria maraiga ne makinyagia ciringi bilioni 8. Arutwo aya ni marutite mikana eno na marutite mikana eno hindi marashimanite na mutongoria wake makia Wiper Kalonzo Musyoka na magacoka makoiga mena kihane uhaguku wa mitaratara ya githomo bũrũri-inĩ wa Kenya maroiga maundu megi githomo ne maundu mataratwarithio na njira igwete. Arutwo a university maroiga thirikari nĩ irekereirie githomo na njira nene muno na githomo gigathinikana na nikio ati mahota gukorwo makiumira mirurungano-ini nigetha maundu megi githomo maromboyo na njira njegega ne President William Ruto. Mugomo uyu wa lecturers uriu ni mugomo wi kiumia gia gatatu. Kalonzo nake ni aracokire gukira President Ruto na aroiga ati President ni athukirie maundu mothe megi githomo na agacoka gokirira model ria arehirwo ni President William Ruto akoiga model ne ndirutaga wira na ni undu wa model no gukorwo tararuta wira. Arutwo aigi athini na ni arutwo aria aigi muno kuratwika ni maremetwo ni gukorwo magithie na mbere na githomo kia university kana githomo gia colleges gwamba gukinyia hau ni gucoka nigetha tuthie na mbere na kurora maria mangi megatheti-ini tugithathaura magatheti. Aya, ole gigacokereria nigetha tuthie na mbere na kumulika maria me gatheti-ini rucini ruru. Ino ni gatheti ya Daily Nation. Rugano rwake hamuno family imwe ni tethiriire yothe mutino-ini umwe wa barabara. Andu 16 wa family ino yothe ni marakuire mutino-ini wa barabara. Family ino roimite kuria Murang'a Makoya na guthie kuria mwena wa Laneti marathia kuria Nakuru County. Matatu yao gatheti ino roiga iraguthanire kiongo gwa kiongo na turera na maraguthanire haria hetagwo Karia-Dusi barabara-ini ino ya mihango mingi ya kuma Nairobi guthie Naikuru. Susan Wanjiru wa miaka 65 we arari athie hamwe na family yake no ndagika-ini ya muthia kiundu-ini onake atarahota gutaukwo ni kuratwika ati ni aracenjirie meciria arakanja thabari. Kiundu giki gia ukanja thabari ndagika-ini ya muthia na gutigwo mucii kuratwika giki ni kiundu kiria kimuhonoketie ona kiangirari itari ria aria marari na mutino uyu no gitare kimako kiria nakio aiguite ati andu aria othe arerite kwa heri nigetha makorwo magithie thabari andu acio othe ni guthira marathirire thiini wa mutino uyu. Murio wake wetagwo Elijah Mburu wa miaka 28 no arari ndereva wa ngari ino iracokire gwika mutino uyu onake ni arakuire. Ona Susan ni aracokire gutigwo ni aciari ake eri ni marakuire na aracoka arakuirwo ni sisters ya Kenya. Family ya Susan irari ya ciana mugwanja othe ni mathira aciari nao ni mathira nowe utigarite tu na agatigara enyiki. Gatheti ni roiga ati family ino ikoretwo ivangite thabari no kwa ihinda iraya koguo ino ni thabari makoretwo makihariria na marendaga guthie na ikuru marathia kuona tata wao tondu akoretwo murwaru. Uyu ni tata wao wikaraga kure mwana wa Laneti mweri mugima ni matuire maraririirie thabari ino no ona gukinya matina coka gukinya Laneti marekire mutino matakinyite. Family ino ino ni family ina mathina maingi muno. Gatheti no riga family iri ajali iri extended family aria maragitigitwo mucii maracoka kuigua mohoro tumeme-ini makaigua kwi mutino wekeka na magacoka kumenya andu ao hakuhi othe ni makwira mutino-ini uyu wa barabara. Githie na mbere na maria gatheti no ya Daily Nation. Riu arutwo aria maroneka ati matire na mitugo ni megucikorwo magikirirwo mikana meritu neno ni mikana iria megwikirirwo ni ministry ya githomo. Minister wa githomo etagwo Julius Ogamba ni aroiga arutwo othe aganu ona matire koragwo magitikirio gukorwo makiingira thukuru gwika igeranio ona ta riu turathi gwika igeranio nene ta cia KCSE aya matigukorwo magitikirio guthie gwikira igeranio thukuru marikagira igeranio na kuja wa thukuru hi magathie centers ingi iria cikoretwo ciga kana iria cigagwo ni undu wa maundu ta maya. Aya ni arutwo aria mangionekana mahitia manene ta mahitia ma guthukangia thukuru kana hindi iria kwage migomo. Arutwo aria monekaga ni mabangite gukorwo magicina thukuru tayari waganu mathukuru-ini ni wambiriirie kuongerereka ona nginya thukuru imwe ni ihingitwo na indo cia mamilioni maingi nacio ni ithukangitio. Arutwo aya kuratwika amwe ni maingatitwo na aya nio ndakorwo ndagweta ona igeranio nene cia kibururi matiritigagirio gucoka thukuru nigetha magekira igeranio marero igeranio marikagira na kuja kungi nakuo. Magoti ma indo cia Kenya iria ikoragwo igitora kuria Amerika ni igukorwo ikiongerereka na magoti ma ni mekuongerereka na kuhe maita matatu makinya gikiro-ini gia 28% tondu uiguano uria witagwo wa AGOA uiguano ni guthira urathira. Undu uyu ni ugwikorwo ari iguthaine na muno kuri mawira maingi muno mawira maria makoragwo makiruta wira iganda-ini cia Gora. Andu aria makoragwo makiruta wira iganda-ini cia Gora na kambuni icio cia Gora ciahota gukorwo ciina igutha inene muno. AGOA irathira muthenya wa umuthi na ruhonge rwa wonjoria rwa UN ruria rwa trade rukaruta
mukana na rugacoka rukoiga giki ni kiundu giucoka gutuika tari kigutha kinene muno kuri mabũrũri ma Afrika na muno bũrũri ta wa Kenya ni ukuguthwo na njira nene muno. Igoti thaa icio kwina ngoa ni gikiro gia 10%. Angikorwo ni guthira na ndaiga irathira muthenya wa muthi magoti maya ni mekuruga nginyagia gikiro-ini gia 28%. Nikio ndoiga magoti maya megwikorwo makiongerereka na hakuhi maita matatu. Rungu rwa agoa mithemba ya indo ngiri 6 cia kuma Sub-Saharan Africa ni ikoragwo igitikirio gukorwo ikiingira kuria Amerika inyihanyihirio magoti. Indo iria ikoragwo igitwarwo ni kuringana na mabũrũri matiganite. Indo ta ngora, irio, bao, plastic, oduma na indo cia raba na indo ingĩ ta ici ni iheagwo kanya ga kuingira thoko ya Amerika ihũthahũthĩirwo magoti Kenya. Muno tukoragwo tugitwara ngora kuria Amerika rungu rwa wĩiguano ũyũ wa ngoa, na no tutwaraga macadamia nuts, no tukoragwo tugicitwara. Macio mothe ni maundu mangicoka gutuika ni mekurituha tondu indo icio ciothe ikiingira kuria iria guthagwo igoti ria nginyagia gikiro gia 28%. Gerekia na maria me ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Na rĩu igoti nĩ riugĩte atĩ ti kĩhoto thibitarĩ kũregaga na mwĩrĩ atĩ nĩgetha bill cia thibitarĩ icoke gũtuĩka nĩ ciarĩhwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere, mũgatwara mũrwaru akarigitwo agakua, no mwĩna bill nene ya thibitarĩ nayo ĩkoiga ndĩkũrekereria mwĩrĩ nĩgetha mũthiĩ mathiko-inĩ nginya mwambe mũrĩhe bill. Igoti nĩ rĩroiga gĩkĩ ti kĩhoto, ũyũ ti ũndũ ũnyitĩrĩirwo nĩ watho. Jaji wĩtagwo Nixon Sifuna wa igoti nene nĩ aroiga ũhoro wa thibitarĩ kũgiria mwĩrĩ na kũgiria mathiko mathiĩ na mbere atĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa bills irĩrĩhwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na ũndũ ũyũ kaingĩ hanginya ũkahana tarĩ mũtugo mwĩtĩkĩrĩku, no akoiga ũyũ ti ũndũ mwĩtĩkĩrĩku. Jaji aroiga atĩ thibitarĩ ĩbatiĩ kũrekereria mwĩrĩ ĩcoke angĩkorwo ndĩkũrĩhwo mathirĩ mayo. Thibitarĩ yo ikinya rĩa gũthitanga mathirĩ macio nĩgetha mathirĩ macio macoke gũtuĩka no marĩhwo thutha-inĩ. Koguo atĩ thibitarĩ no ĩkorwo ĩgĩthitanga family. Thibitarĩ ya Mata nĩyo ĩratwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũregana mwĩrĩ, nĩ ĩracoka gwathwo ĩrekererie mwĩrĩ. Mũndũ ũyũ athiĩte thibitarĩ agĩcoka kũrigitwo, agĩcoka agĩkua akĩrigitwo, na akua nĩ acokete gũtiga bill ya makĩria ma ciringi milioni 3. Thibitarĩ ũkĩregana mwĩrĩ maratwara igoti-inĩ marerwo marekererie mwĩrĩ. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ingĩkiuga haleluya ũgĩtheke atĩa? Na nĩ kũrikĩra ndakĩrikĩra. Kaĩ waigua haleluya yakwa ĩ funny? Ndaigua hĩndĩ ya tũtakuhĩirie mwathani mũno. Yakũrikania njokia kũraihu. Yakũrikania hĩndĩ ũtahonokete. Hĩndĩ ya mũthenya wakwa ringagwo 2-3. No auga haleluya hũna. No ti atĩ nĩ mahoya kana. Oiga atĩ ũndoiga? Haleluya. Aya marĩtwa mothe marĩa mega nĩ maku. Ngũgwĩte mũtũhonokia, ũrĩa ũtũhonagia mĩrimũ ĩrĩa tũrwarĩte. We nĩwe mũtũtwari, nĩwe mũtũtongoria, nĩwe mũtũkinyia. Na ongerere mangĩ ta merĩ ũguo. Kĩgonyi proper. Kĩgonyi nĩ ndereba rĩu. Sure. Sure nĩwe ũtũterebaga. Rĩu nĩrĩega. Ngai mwene tha. Good. Nĩ tha ciake itũtũirie. Rĩu kwanja ũhunjĩtie biũ. Agĩrĩirwo gwĩtwo bishop. Mwenjerere. Bishop mwenjerere. Mũthĩnjĩri Ngai. Okay, mwĩthĩnjĩri. No, ndiũĩ. Gũkinya hau. No, rĩgĩkinya. Ngai nake no wa maũndũ maingĩ. Oigaga higa nĩ rĩkamũinĩra. Rĩu niĩ rĩ. Noko nĩ hĩndĩ rambia rĩu nĩ niĩ higa. Rĩu arauga. Ndũranĩtwo mũno narĩo. Ya kwĩmũra nyaigĩ. Nĩ ithaga. Thank you nĩ ũrokorwo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩguo mũthenya wa mweri wa September, kana September ũkorwo na thikũ cigana? 30. Koguo nĩguo mũthenya wa mũthia wa mweri wa September. Lego, Gathoni, ina karibu kare muinaga. Adeke malikana na karibu. Mataraga ha iguru. Mataraga te. Ciaraga ka iguru thata wa nugaka thate ni. January, February, March, April. Igathie wega. Na igathie wega. No andu takauru ni twina karwimbo. Gicoka. Okay, na tugaicokeria Ngai ngatho ni gwikinyanirio muthenya uyu wa umuthi. Karibu getoka tonye wa MBUGUA. Yes, na coconut jamba karaune ngere mwenjerere. Kwana tia coconut. Kwagirite muno? Droni wina kimwana urorete. Kiriko. Inie.
ira ri Kenjira ke ndiramenya maundu hukumakite uri gitoke mwathani urenda kundehera mwana ungi karura ndikingi iria ndina cio karigo na ingigire gaci iria ndina cio ri akone macira ndwaritwo igoti-inĩ ndirenda mangĩ ndienda gũikara ũguo na Ngai ningĩ inya ũrĩa ndĩgĩtie niĩ no akũhihia na kwĩhũgũra na kũrĩra mbura ira ndwakĩndiga haha ĩno ndĩratindĩkire nginya ngatha thaa cigana thaa 3 rĩu ndĩretire wahianyũ nĩguo ai that's good ndagũtigana watindĩkangire ni toria mũthikĩrĩria ndĩrakiraga mũno no nĩo ĩrakiraga nĩrathiĩ gaikia mũtaro nĩrakiraga ndagĩka 5 ĩtiakinya 5 ngaigĩrĩ na nuthu nĩũkĩgeretie nĩngeretie ona ko ũrakiririe ndagĩka 20 no kũgeria aya